Gwĩkĩrwo rami gwa barabara ĩno ya Katibanga wadi-inĩ ya Kĩmorori nĩkuo gũkenereirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Niĩ nĩ ngenete mũno, ona ithuĩ andũ a boda boda tũrĩ akenu mũno nĩ rami gũtũkinyĩra gũkũ Kĩmorori, tondũ twanagiĩka mũno nĩ bara ĩno. Arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩgerera mĩtangĩko, kuona hau kabere ndĩragerekaga. Watu walikuwa wanasalia kwa barabara, watu walikuwa wanakufia kwa barabara. Juu huku tulikuwa tunapelekwa hospitali na pundamilia. Sasa kabla pundamilia ikufikisha hospitali ulikuwa umeaga. Kũringana na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua, barabara ĩno hamwe na ingĩ cia kilomita itanyihĩire 16 cikoretwo igĩkĩrwo rami nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra mwene kandarathi ũrĩa wakaga barabara ya kuma Keno, Makutano, Sagana nginya Marwa. So in toto stretches ici ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa taũni ya Keno na iria cigũkũnja ihutanĩtie na barabara ĩno ya Keno Sagana Marwa Road ciĩ ciothe irathiĩ kilomita 16. Koguo tukona taũni ya Keno nĩ yathera, nĩ kũhingũka na gũkĩrĩ oro kũngĩ kũrakĩhutio na smart city nĩ thirikari ya county. Wamau orĩtie President William Ruto gũtigĩrĩra barabara iria ciothe meranĩire hĩndĩ ya kambĩini nĩ ciarĩka, ta ya Mau na ya kuma Bombo gũtuĩkania Mũng'etho nginya gwa Thamaki Maragwa Range. Na no tũrakĩũrio na barabara iria ingĩ ciagĩkĩrĩtwo na ciaheanĩtwo kana cieranĩirwo, no tũrie thirikari ĩtĩkĩre kũrĩkia, tondũ no tũkĩrĩ na barabara tũrakĩarĩrĩria cia Mau no twende cirĩkio. Kũrĩ na barabara ya kũrĩa Bombo gwa Thamaki onayo no twende rĩkio, na barabara ingĩ ikĩrĩ within Murang'a County. No tũrie thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ president nĩ wega metĩkĩre barabara na maũndũ marĩa makĩranĩte, na mũno mũno ma barabara magĩtĩkĩre kũrĩkia, tondũ andũ aitũ no magĩetereire. Kũringana na aikari, gwĩkĩrwo rami gwa barabara kũrehaga mogarũrũku matũũra-inĩ nginya kũhũthia mĩthiĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.